Rukungu rwa mirurungano ya muthenya wa Jumatano iria irathire nginyagia mathaini ma utuku mataoni-ini matiganite rukigwa thengia wa gukorwo matafanitio na muoroto wa gutetia ikuo cia andu ethi iria cionekire mirurungano-ini ya mwaka wa 2024 no rutigite na thutha ikuo makiria. Gukinya mathaini ma rucini rwa aramithi riboti cia ikuo cia andu matanyihire 15 nicio ciekiritwo mukonde. More than 10 Kenyans were killed. Investigations are ongoing on the numbers and the circumstances. Mwena wa Matugu kwite andu eri, Emari andu eri, Ongatarogai mundu umwe, Embakasi mundu umwe, Juja mundu umwe, Kikuyu mundu umwe, Moro mundu umwe, Olkalau mundu umwe, Nyeri Town mundu umwe, Udhaya umwe, Karatina andu eri na Ngara umwe. Tuliweza kuwa na majeruhi. Nini maafa ya watu 4 ambao wawili ni kule Karatina, mmoja kule Udhaya na mmoja tuseme alikufia katika hospitali yetu ya hapa Nyeri akitibiwa. Gikundi gia gutetera ihoto kia Amnesty International kigiritanĩtie nyingĩ cia ikuũ ici na maabitha a borithi ũndũ ũrĩa ũrakĩrĩria mateta marĩa makoretwo magĩtũma rũhonge rwa borithi rumũrĩkwo kumana na kũhũthĩrĩra mũingĩ hinya mũkĩru. Makiria ma andu angi 700 nao ni matigitwo na nguraro itiganite, amwe magithie na mbere kurigitwo thibitari-ini ngurani guku bururi-ini na angi ni marigititwo na makarekererio mainuke. Ngiribotera Inooro TV rĩtũ rĩakwa ni Wangui wa Mwangi.